Nundu tagaja tugukorwo tugiteithania na nyambura wa musha thiini mumerekia na njira ya ciiko na tukwambiriria na icio ciegie igeranio no nguririkania Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya. Itikira koraniria nani ujire uratwirorera wi mwena uriku. Maumirira ma kigeranio kia arutwo aria mararikirie grade ya kenda KJSEA ni manireirwo omothe. Ministry ya githomo ikiuga arutwo othe ni megukorwo mamenyete thukuru iria mundu ekuingira na ni uri kurigana na pathways iria murutwo aracagurire mbere ya mambura ma Christmas. Akiaria hindi ya kurekereria maumirira maya, Minister wa githomo Julius Migoso Gamba ni atariria ati wona arutwo macagurwo kuingira mathukuru-ini ma senior school, aciari ni makaheo ihinda ria kiumia kimwe gwikia mahoya magucenjia thukuru icio angikorwo murutwo ataiganirite na thukuru iria etitwo. Ngina wa Waduro na ripoti. Ministry ya githomo ni yaniriire maumirira ma kigeranio kia arutwo a grade ya kenda KJSEA riri ari rita ria mbere kigeranio giki gwikwo rungu rwa mutaratara wa mathomo wa CBE. Kuringana na kanjo ya igeranio bururi-ini, arutwo milioni 1,335,587 nio mandikithitio gwika kigeranio giki na othe mari na mweke wa kuingira thiini wa senior school mwaka ukite. That the assessment must be able to identify the potential the child has and allow that child to progress within the opportunities that will be provided in senior school. Maumirira ma kigeranio giki ni ithabu ria hamwe ria kiria murutwo aregwateire hari gicunji kia 60% kigeranio-ini gia KJSEA gigituranirwo na maumirira ma kigeranio kia grade ya gatandatu KPSEA na igeranio ingi igiri cia muthia wa mwaka thiini wa grade ya 7 na 8. The reporting entailed tracking the learners' performance through their learning journey. The results combined the following levels. First, KPSEA performance reports. This is what they sat for when they were in grade 6, and that accounted for 20%. Their school-based assessment scores for grade 7 and grade 8, which accounted for 20%. And then their performance in the summative KJSEA assessment, which accounted for 60%. Akiaria hindi ya kwanirira maumirira maya, Minister wa githomo Julius Ogamba ataririe ati kiumia giukite mihango ya woyani wa mathukuru kuringana na pathway niguo kambiriria. As you already know, we clustered current schools based on the pathways that they will offer. This formed the basis of the selection of schools that learners and parents undertook earlier this year. The placement exercise will start next week and is expected to be completed by the 20th of December 2025. For us to be able to place these students equitably, we have adopted the CRA formula of revenue allocation to be able to distribute as fairly as possible students from across all counties in all the 4 categories of schools. Mwadiki mukaru ministry-ini ya githomo Julius Bitok na akiagitariria ati thutha ucio aciari ni makaheo ihinda ria kiumia kimwe gwikia ihoya ria gucenjia thukuru angikorwo matigakorwo maiganire na thukuru ria mwana etitwo. Just like the way CUPS gives opportunity to university students to revise their choices, we shall give learners an opportunity to revise their choices based on the results that we have released today. So the process will be seamless. Aruto aya matanyitwo gukambiriria kuingira thiini wa senior school kwambiriria kiumia gia keri mweri wa Januari mwaka wa 2026. Ministry ya githomo ikiuga marehi ma fithi mationgereirwo. Grade 10 learners will be expected to report to their respective senior schools starting from the 12th of January 2025. We wish to emphasize, for the avoidance of doubt, that there has not been any revision of boarding fees or any other fees payable by learners in our schools. That our teachers are ready and prepared to receive the grade 10 learners in senior school. Retooling of teachers for senior school is ongoing, and once we complete, the teachers are ready to take up the learners that are transitioning to senior school. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina
Wabadurwa. Na reke ngumenyithie ciĩgiĩ performance na gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana kĩa arutwo arĩa maraikaraire kĩgeranio gĩa KJSEA nĩo mekũingĩra thukuru-inĩ cia senior. Gĩcunjĩ kĩa 46.5 harĩ igana makinyanĩirie gũthoma mathomo ma social science, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 48.7 harĩ igana makinyanĩirie mathomo ma arts and sports. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba augĩte gatagatĩ ga subject 12 iria arutwo maragerekagwo kĩgeranio-inĩ gĩa KJSEA, subject 7 cio arutwo mekĩte wega makĩria gũkũ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa arutwo magĩkinyanĩria gwĩka wega subject-inĩ ciothe kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Gatagatĩ-inĩ ga subject iria arutwo aya mekĩte wega nĩ creative arts, ũrĩmi, gĩthwaĩri na social studies. Wambui wa Njũgũna nake harĩ na riboti ĩno. Mathomo ma creative arts nimo arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KJSEA mekĩte wega makĩria hamu gĩcunjĩ kĩa 96.8 harĩ igana kĩa arutwo aya nĩ mahĩtũkĩte magĩcokererwo nĩ mathomo ma ũrĩmi, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 96.2 harĩ igana mahĩtũkĩte, namo mathomo ma gĩthwaĩri makanyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 93.1 harĩ igana, namo mathomo ma social studies makanyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 92.9 kĩa arutwo arĩa mekĩte kĩgeranio kĩu. Akirekereria maumĩrĩra maya, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba oigĩte gĩcunjĩ kĩa 32.4 harĩ igana kĩa arutwo nĩo mekĩte wega mathomo-inĩ ma mathabu, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 22.1 harĩ igana mareka wega mathomo-inĩ ma kwaria na njĩra ya ciĩko. 578,630 were male, while 551,829 were female, representing 51.19% and 48.81% of the total learners respectively. Hamwe noguo, Ogamba atarĩirie gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana kĩa arutwo nĩ monanĩtie marĩ na ũhoti wa gũtwarithia mathomo ma STEM thukuru-inĩ cia senior, gĩcunjĩ kĩa 46.5 harĩ igana marĩ na ũhoti wa gũthoma mathomo ma social science, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 48.7 harĩ igana no makinyanĩrie mathomo ma arts and sport. The 5 counties of Isiolo, Nairobi, Samburu, Marsabit, and West Pokot had a significant entry of more female than male candidates. Ogamba atĩtĩrithĩtie atĩ ona thengia ya moritũ maingĩ marĩa magũmĩire igeranio ta mũiyũro o hamwe na matuĩka kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, mĩbango yothe ya igeranio nĩ ĩrakinyanĩire ta ũrĩa ũrarĩ mũbango. Special arrangements were also made for a few hospitalized learners to sit the examinations and assessments. Kaunti ya Nairobi nĩ ĩrandĩkithirie namba nene ya arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩkĩ, amwe irarĩ na arutwo 71,000 na arutwo 2, ĩgĩcokererwo nĩ kaunti ya Kakamega na arutwo 59,384 hamwe na kaunti ya Naikuru ĩrĩa ĩrandĩkithirie arutwo 54,000 na arutwo 28, kũrĩa ningĩ gĩcunjĩ kĩa 56.8 harĩ igana kĩa arutwo othe mararĩ gatagatĩ ka mĩaka 14 na mĩaka 15. 41 counties had a significant entry of more male than female candidates, while Mombasa County is the only county that achieved a gender parity of 50% proportion for male and female learners. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ gĩthomo na igeranio, nĩkĩo ngũmenyithie ciĩgiĩ rekondi njerũ ĩrĩa igĩtwo. Trufena Muthoni, ũrĩa nĩ mũirĩtu wa mĩaka 22 na mũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie, nĩaigĩte rekondi njerũ thĩinĩ wa thĩ ya kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 na kũbunja rekondi ĩrĩa aigĩte hau kabere ya mathaa 48. Rekondi ĩno ĩgĩkahĩtũkio na kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Guinness. Trufena agĩtuĩka mũndũ wa mbere na wa mũmwe thĩinĩ wa thĩ kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa marĩa
maria maige Trufena akinyanĩirie rekodi ĩyo thaa 6:25 nja wa wabici cia gavana wa Nyeri kũrĩa akoretwo ahĩmbĩirie mũtĩ ũyũ kuma mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Edwin Mbogua aratarĩria, Trufena augĩte rekodi ĩno ekũmĩhũthĩra gũtara mũingĩ ũhoro wĩgiĩ kũhĩmbĩria marĩa matũrigicĩirie. Thaa 6:25 aramithi niko kauma gacumbĩrĩ ka igeria rĩa Trufena Muthoni kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kwambĩrĩria thabarĩ ĩyo Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ. Thabarĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩkũgucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa gĩgũkinyĩte nja na thĩinĩ wa wabici cia gavana wa Nyeri kũmũmĩrĩria na gwĩkĩra ũira atĩ Muthoni nĩ akinyanĩria kĩoneki kĩu. Arĩa mekinyĩtie makĩmakio nĩ ũmĩrĩru wa mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 22 gũkirĩrĩria heho, mbura, riũa ũndũ ũmwe na ng'aragu kũhĩtana na rekodi ĩno. Jitagwa Jerry Mazingira, founder wa Jerry Mazingira Initiatives, na tukoletwo na Trufena kuma mũthenya ũrĩa okire Sunday nginya arĩkio mũthĩ the 72 hours. Tugakorwo tũgĩkena mũno tondũ nĩ atũthomithĩtie the journey of resilience na gũkorwo aim at the goal ya ũndũ ũrĩa ũrenda achieve, which she was to achieve the 72 hours tree hug, which nĩ ahota achieve. Na data mũndũ ũmwe warĩa magitagĩra marĩa matũrigicĩirie, gaka nĩ kaũndũ ga gũtũma to create awareness to Kenya theri nginya thĩ yothe. Na nĩ twakena mũno nĩ Trufena Muthoni ku embrace mũtĩ gwake, nĩ ta kuonania wendo kũrĩa marĩ matũrigicĩirie, na no tũhoye mũno the national government, the county government kono mahote kuhanda mĩtĩ 72 million in honor ya Trufena Muthoni. Igũrũ wa ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari kũnyitagĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na cioneki ta ici, gũkũ mũingĩ naguo ũkĩũrio kũhanda mĩtĩ arĩ njĩra ya gũtũũgĩria Muthoni. No twende kwĩra thirikari ĩkasapotaga ciĩko ta ici irekwo nĩ mbeũ njĩthĩ. She is a Gen Z na handũ ha gũkorwo akĩenda ku advocate ya maũndũ marĩa arenda ma mazingira na njĩra ya gũthiĩ rĩngĩ mĩgomano, nĩ okĩte akoya kaũndũ unique kũnyita mũtĩ o ũrĩa mũtĩ nĩ part ya environment. Na mũnjĩtĩkĩrie nũnge maũndũ marĩa marathiĩ ng'enda-inĩ. Mũirĩtu ũyũ wĩra ũyũ araruta agĩrĩire gũkorwo akĩrutĩra Brazil, Sao Paulo, na nĩ athiaga COP 30 kana gĩkongamano ĩrĩa ĩrarĩ Brazil ya climate change, na aka-invitewo no wa ministry itũ ya environment ĩkĩmũima accreditation kana kũmũhe marũa nĩgetha aheo visa. Igũrũ wa ũguo Trufena ũrĩa ũtanaruta ndũmĩrĩri thutha wa ũhotani ũcio, igeria rĩrĩ rĩrarongoreria kũririkania a Kenya hamwe na thĩ ng'ima bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie na makĩria gũtumberia mĩtĩ na ndũrĩrĩ cia kĩndũire. I believe that and we believe that conservation begins with love, because we must nurture a million people who care before we plant a million trees. Mũtĩ ũyũ ũgũtũũra ũrĩ wa kĩririkano thutha wa Trufena Muthoni kũhĩmbĩria kwa makĩria ma mathaa 72 marũmanĩrĩire, rĩu akĩingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbogua. Tukakiuga hongera Trufena nĩ ũndũ wa gũbunja rekodi ĩyo, na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo ĩndĩ nĩgũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality.
recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the Star Times On app. Absolutely amazing. Star Times. Enjoy digital life. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice nĩ ũgũthĩtwo ithanwa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Twacokereria mirori wa Kameme TV rĩu reke ngomenyithie ciĩgiĩ ũteti wa mũng'ethanĩro. Atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Erastus Ethekon kumana na mĩario yake ya ica ikuhĩ akiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kũiya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria aya maugĩte no akorirwo Ethekon nĩ maitho ahingĩte hĩndĩ ya ithurano nini iria ciĩrĩga gũtabanio igoti icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, kuona ithurano icio nĩ ciagũmĩirwo nĩ ũici wa kura na wagarari wa mawatho ma ithurano. Mwaura wa Gunyuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ĩno riboti yake. Atongoria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro matabanirie gĩikaro kĩa andĩki a mohoro kũheana ndũmĩrĩri yao ya kũhinga mwaka na kũmũrĩka maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka guothe bũrũri-inĩ. Wa kwĩyumĩria atongoria aya mokĩrĩire mĩario ya ica ikuhĩ ya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ Erastus Ethekon akiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kũiya gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ, nao makiuga no akorirwo ahingĩte maitho hĩndĩ ya ũtabania wa ithurano nini hĩtũku kumana na ũici ũrĩa watabanirio nĩ mwena wa thirikari ithurano-inĩ icio. And I was very surprised on Monday, I think the 8th, listening to Chairman Ethekon saying that elections cannot be stolen in Kenya. It's an impossibility. Is he a stranger in Jerusalem? This position has already been contradicted by very credible observers who participated in these by-elections, including the Kenya National Human Rights Commission. We heard from them. The indictment was harsh in terms of how IEBC failed to conduct these elections properly. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akĩhithũria nginya marĩ na mũbango wa gũthitanga Ethekon na mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Marjan Hussein kumana na wagarari wa mawatho ma ithurano ũrĩa wahanĩkire hĩndĩ ya ũtabania wa ithurano icio meroreire. We are not going to be demanding. We are going to take action because we know we are talking to people with wax in their ears. And so when we say we are going to prosecute the chair of IBC, private prosecution, along with Mr. Marjan, take it seriously. Take it very seriously. Nĩ kumana na mateta maya atongoria ya mahinyĩrĩirie no nginya methe kĩhoto kĩao icigo-inĩ iria thirikari yatabanirie ũici wa kura ithurano-inĩ icio. Gũkũ makĩanĩrĩra mũbango wa gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũhotani wa kĩama kĩa UDA ithurano-inĩ nini cia mbere ya rũgongo na Malava. Former Attorney General, former Speaker, ambaye nataka nimwalike aje. He's also come out of a meeting with our lawyers over Mbeere. Just the way Honorable Panyako is here, we have also met our lawyers about Malava, and we are preparing a legal challenge to the atrocities committed both in Mbeere and in Malava. Igũrũ rĩu atongoria aya nĩ mokĩrĩire president na mũtugo wa thirikari yake gũtabania wendia wa honge na kambuni cia mũingĩ. Makiuga ĩkoretwo ĩgĩtabania ũndũ ũyũ hatarĩ gũkuruhania Kenya kana kũrũmĩrĩra watho ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kuona bũrũri nĩguo ũkoretwo ũgĩthiĩ hathara ya indo iria ikoretwo ikĩendio. We have also made it clear either be outsiders interested in buying off Kenyan assets without proper public participation, without we, the people. We are sending out a strong warning to them that those things will be countermanded. We will not allow this country to be auctioned. We have a challenge of a destroyed education system
We have a challenge of a failed health system. Those are the challenges before the people of Kenya. Let William Ruto not cheat the people of Kenya that there's a problem of lack of unity in the country. All Kenyans are united against poverty, against oppression, against misappropriation of public resources, against sale of public assets. Those are the real challenges that face our country. Every pipeline sold, every share disposed, every asset compromised is a betrayal of the generations who fought for our freedom. Oho atongoria aya nĩmorĩtie Kenya kwaga kũguoyohio nĩ thirikari harĩ gũkĩrĩra na kũregana na maũndũ marĩa koretwo gĩtabania mũgarũ na watho ĩndĩ meyumĩrie na kũruta mũgambo wao. We call on every citizen, every institution, every civil society organization and every community to rise up. Protect our pipelines, our airports, our companies, our financial institutions and demand accountability. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tuthie magoti-inĩ. Igoti inene nĩrĩrũgamĩtie kũrutithio wĩra kwa ngirimiti ĩrĩa ya bũrũri wa Kenya ũrekanĩire na thirikari ya bũrũri wa Amerika ĩgiĩ ũteithio wa kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũcirithania Lawrence Mugambi nĩwe ũrekereirie itua rĩrĩ agĩathana ũiguano ũyũ wambe ũrũgamio nginya rĩrĩa cira ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Senator wa Busia Okiya Omtata nĩwe ũharĩte cira ũyũ akiuga ũiguano ũyũ nĩ wagararĩte ihoto cia Kenya na riboti cia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ciahota kũneanagwo kũrĩ thirikari ya Amerika mũgarũ na wendi wao. Mũmbi wa Chege harĩ na riboti ĩno. Ũiguano ũrĩa wekirirwo kĩrore nĩ minista munene wa Amerika Marco Rubio na minista munene wa Kenya Musalia Mudavadi kiumia kĩhĩtũku mũciĩ-inĩ wa Washington DC warĩ ũguna rũhonge rwa ũrigitani kũhĩtũkĩra thirikari na makĩria ma ciringi bilioni 200 kwa ihinda rĩa mĩaka 5. No rĩu rũciũ rwa ũiguano ũyũ wahota kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga. Igoti inene rĩu rĩgĩathana ũiguano ũyũ ũrũgamio nginyanagia na rĩrĩa cira ũyũ ũrethikĩrĩrio. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Lawrence Mugambi augĩte thirikari ndĩbatiĩ kũrutithia wĩra gĩcunjĩ o gĩothe kĩa ũiguano ũyũ hamwe na ũcenjania wa riboti cia ũgima wa mwĩrĩ cia Akenya. Omtata arĩandĩkithia-inĩ rĩake athingatĩre igoti rĩrũgamie ũiguano ũyũ kumana na ngaji cia gũkorwo ũiguano ũyũ wahota kũiga riboti cia ũgima wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ na kũingĩrĩrwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika kana kũhũthĩra Akenya ũthuthuria-inĩ ta kĩndũ kĩa igeria. What guarantee do we have that we are not opening up Kenya to be a laboratory of guinea pigs for experiments on various things? It happened just the other day in the US. Some of those people have just died recently. It's not that something that happened long time in history. So with that kind of experience whereby black people have been used as guinea pigs for research and then documented, we cannot just sit back and say that we are going to share our information with the Americans without the guarantees that the laws of Kenya provide. Ukiri ũguo, mũthenya wa ira President William Ruto nĩarageririe kweheria nganja o ciothe cikonainie na ndeto ĩno, akiuga ũiguano ũyũ nĩ wathingatire watho wa bũrũri wa Kenya na mũnene wa watho hamwe na atongoria angĩ nĩ mathũrimire ũiguano ũyũ na njĩra ndikĩru mbere yaguo gũkinyanĩrio. The Office of the Attorney General, and she's here, went through the agreement with a tooth comb to make sure that when it comes to matters data, the law that prevails on data that belongs to the people of Kenya is the Kenyan law. We will not allow ourselves to be taken advantage of by anybody. Bũrũri wa Kenya nĩguo bũrũri wa mbere gwĩkĩranĩra ũiguano ta ũyũ na thirikari ya Amerika. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho Mũmbi wa Chege na riboti ĩyo nĩyo tũgũtiriha nayo gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Nĩ ngatho kũrĩ we ũnyitanĩire nani nenda-inĩ citũ Facebook Kameme TV Kenya, YouTube Kameme TV Kenya, nawe ũratwĩrorera wĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩtũkenaga na nĩ ngatho cia mwanya. Reke rĩu njĩkĩre gaturumo gĩkũnjo gitũ hau. Njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na tũmana Nyambura wa Mũcaa thĩinĩ wa memerekia na njĩra ya ũtaũri. Mohoro mangĩ nĩ thaa 3 na Njoroge wa Kimani. Kameme TV, move
Muthegi wa rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is